bata maendeleo meke atia makorwo me guku gwitu na gutire gavana ngireherami kana MP areherami kana MCA arehe kire arehe giguku gitire ukavi kana tigwa andu aitu na nikio muonire ndakira nie ni mwendire bara na ni mwendire maundu maingi nie ndi muthuri mugi oi kurora kabere tondu kiria turenda ni uthii wa na mbere na urumwe kana tigwa andu aitu na koguo ndi mwire gavana ndari na uhoro nie ndikoragwo ndi na maundu maingi twanathie thabari na inyue tugeka maundu maingi riu ni ndigera gutinda ngititirithia uhoro ucio ati gwathire cia ikurukire gwigaka ati wagiuka aca ucio ni muhituku kindu kiria turenda ni andu maratwakira barabara eno marikie twambie kugera ramini kana tigwa andu aitu hatire ndungi turenda koguo nie ndi mwire ndi gavana wanyu haria muri nyonaga wona twarikanira njira ni ino iyo niyo njira wa muthia asa utauliza ndogerikia turikanire na mwero ne heshimiwa turari na bara nyingi muno makiria na bara guku ndimwire andu a guku gwitu tondu ni wega andu a mucii riu gavana uyu wanyu mwamutuma kuria kira ndekire barabara ici muraigua cigituriria guku gutire barabara irenjirwo ira ituraga guku itari thondeke githomo giki muno tukigeria guthondeka gia ciana kurira ciana ti ndi kiambiriria gituire thina ucio tuire kuo mathibitari mau muraigua turageria guthondeka tha ici ti ati gutituraga thina uturaga kuo no wira ndurarutagwo na mbeca cionekana andu matuire maiyaga mbeca cia muingi riu nie mwandu makuria tondu mukinjui ndathomaga kirathi kira ki haria kona iria kiu nikio kirathi kira ndekire kigerio giakwa gia 7 haria na twina muthuri uyu Njoroge uyu ari classmate yakwa no uyu ngitagwo Kimani na thuri angi haingi ni classmate yakwa na inyue ni moe ni haha ni gwitu mucii ni ha kianda riu nie ndimwire maundu megie wici no kora na ki ko ndari muici mungiamenyeire guku gicagi kana tigwa andu aitu riu ngireganie maundu mwandu makore wabici ria ngithie ngikora maundu maria mekungirigana namo ngiuga nie ndingitonya wabici ino njuke gucambithia andu agwitu Wangige na Kiviko na Nyathuna na Kabete yothe na ndingicambithia andu a Kiambu ngiuga tuoka kugarura kaunti ino andu aria othe maratuire mariaga indo cia muingi kuria ngimera riu ngone guthie twi hamwe andu aitu na ngira mundu maundu ni maya matatu utigane na uici watigana na uici anjia kuruta wira ngira andu riu kiria mugwika na inyue ucoke muikarage ta gavana wa Matangi uria murona hiana ndi haha muhete wira wa seneta miaka iko na murahe wa gavana kana tigwa andu aitu ndirera andu kuria haria nona kamucibi gaka gakwa ti ati ndiriaga ni ndiaga na ni ndugagirwo ni nyina wa mbui no kuria twathire wira ndirera njamba ici uguo wona warugama haha uguo kamucibi gakonekana uria gathiurukite tondu kuria tutiathire kuikira riu andu aitu kuria riu andu aria maratuire macokanagia ndundu itonga ateti na aria angi matuire macoragira andu makiona ni maga thayo na ni maga giikaro magithi magithondeka ndundu cia kuhura gavana ndiraiguaga ati ingatai mundu uyu na nie ndiramera riu shavi ya ithanduku ria andu a Kiambu wi handu hariku na ndiramera ndirarekia ona mwanumi atia ona munginjika atia ona mwanuma ona mwanjigirira igenyo ona mwabangira ndikurekia shavi ya andu a Kiambu ira ikara haha tareka inde morie ngirikia atiriri andu aitu yani murenda kuga atiriri fertilizer no raheanwo haha na mbembe ici iraturaga kucionekana mwako mutari muthiru twa andu aitu kai nguku ici ciraheanwo haha na tutirarehia mundu kai ciaturaga ku na itirarehio kai basari yatureheanagwo ciaheanwo cia milioni 300 mwaka utari muthiru kai iraturaga ku kai twaga ni turathondeka barabara twaheana marori na wageririe rita ria mbere kuheana kadi cia tuhu cia guthondekithia ciaria ya kuru na andu aria angi utekurihia mundu biro ya thibitari kai mbeca icio ciaturaga kucionekana mwaka mutari muthiru mukituigirira igenyo mukiuga maundu mahiana guthiete na guku no horo cio wothe anja ni imwe twirendekanaga gavana inainio aticwo eke uguo caviegwe riu andu macoke mwatu-ini manjie guthwa uki ndiramera naguo gutirahianika ni muronire ngireherwo
ndirareheirwo taito kenda ndiracoka ndireterwo ingi 22 cia migunda yanyu tondu ndirerire mundu we wahuririe mugunda wa raia wihikahike maguru urehe taito tene tondu wona ndagukora ngugwitia taito nguikia igoti-ini na undihe na wohwo tuhe andu itu andu maranjia gucokia riu migunda ya raia na mundu wothe wi guku itura riri riothe ria Nyathuna na Kabete uikarire mugunda wa raia wihikahike tondu ni ndiraruta list na ndiramikira ngatheti-ini ritwa riaku riakorwo ri hau list-ini iyo na wina mugunda wa raia umenye ni waingira mwaki-ini tondu ukandiha kila kitu undihe mbeca cia wakiri cia gugutwara igoti-ini na cia kugarura taito na uthie thiini cokia taito tene kana tugu andu aitu tondu guku tuturaga guku turiagwo ni andu maturiagira muhuko migunda ya gayo itonga nicio ciriaga migunda na atongoria na njuaji na nikio ndiraigire mundu ni mau ni mathiru na nie ndi na kiha ninjui iguru kwi Ngai kana ti gwandu aitu na koguo hatire nie mundu ranyirainia oro no mwe ninjui ni Ngai waheire giti giki kugerera inyui kana ti gwandu aitu na koguo nikio ndega nie ndi na thina na ndi na wasiwasi wira uyu tukuruta twina Ngai hamwe hapa kwa hapa Bendoni mukuona tukuruta wira ri nitukamuria mututeithie mutuhe giti ringi kana tu andu aitu turikereria wira so Ngai witu akimwike wega mumenyerere andu aitu guku tutikuhua no tugukorwo tugicoka kana tiguo wa muthia riu tukirikanira tuguikara haha nigetha haria tubange twabangana mbembe citu haria tuite fertilizer hau nguku cigwo haria thamaki cikoigwo hau mbere mundu agoka hurite kira arahuria tuinuke gutana wira githe tiguo andu aitu. Aya, tuena basari utapata ni uko negerwo wapi basari hiyo tuheane ya sample subiri kidogo basari ya sample zone ngomode ndenda gucuka hau jarie nake. Aya, wapi mtu ya Nyathuna panda hapa panda juu panda kanyanga hapo juu mtu eko mundu wa Nyathuna. Aya, ino ni basari ya andu a Nyathuna ward tonengera mheshimiwa Edi na kamiti yake lehe basari ya Uthiru eko manager wa Uthiru ino ni Kabete ino ni basari ya Wakul mama yo ya andu a Kabete na manengerwo miamugire mama yo aya muthie muhe andu kuria asanti lehe yogi ici ni basari cia andu a Muguga ici ni cia mheshimiwa KT. Mheshimiwa KT basari yako ndio hii pamoja na team. Haya ndokira hali ukiguthuka bica KT kayure abia gatire ruo. Haya asanti. Haya ino nayo ni andu a Gitaru wapi manager wa Gitaru. Haya chairman aya ino muthie muneheane basari ya andu a Gitaru na moke wega ehe Uthiru watu wa Uthiru andu a Uthiru